tukayathina nao riu ariga atiriri njuki mahikanie nigetha mariage thina hamwe uguo raria thina ri nigetha na ithu tugacira kwao na maoka gutu ri ndakunyita riu ni ndamunyita riu uri arauga atiriri tariu toguo njuki na mucito uyu ri muthakari ni kwagirwo uko kwina mundu ni ndu wake nditona kuona tako utaikaraga andu tigo kuruta githaka na yanyu ni twabatana guku ni kutwatwa una guku Doni gua ni kuria kienda mucemanio no baratha mutia maundu mangi tutina bara tucia tutura bara turadworu muno kwa ni bara ni tu ndukona tukiritu gukoga tutui bara bara tumwe wega wega ndukauga tukuhura ni haro itaone tagi teithurukana guti mugu teithuru mara kwa tumoga tutui bara kati kwa bodoni bara yoe tigathi na maira buria tuonagio riu bara ko ni kuhura na haro tare onekana ya kuku kurumanio ro gakwo Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ndakugeithia mwirori witu njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi nimeko wakwa ni thina mbe krokia gacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira. Iki ni kiumia gia keri kuma hindi ya mwaka uyu twaingirire na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthie na mbe na gutuoni na njira ya subscribe, na njira ya share, na njira ya comment, na njira ya like, na njira ya gutu introduce kuri arata aku ni atuko tugitambia wendo uyu kuri andu ingi muno, ni atukote ukorwo tukurehera real stories kuma kuri aciraima. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twari hamwe na ithu na makinya maria mothe twika ni ukorwo ugituma thutha tugakwira ni wega na ni wega. Nije tawo wa Karanja MC mubui wa mbere ya Marigo uratwamukire imwe kwa imwe kumagia account ya Murang'a giki ni gicigo kia Ubunge gia Gaturi. Uratwamukire imwe kwa imwe kwa Mr Joki ni kuo turi gwake mucii na toria mu tuko tugithamia baratha kundu na kundu muthu kwa Joki mucii na nikuo tukire guku thiini wa gikaro giki na ni njui baratha ni mukimoe na twi hamwe nao na baratha ngurikanagia maita maingi muno koragwe rugamirwo ni Promito Limited na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu uri thite na mbere no kiyuki na ndingi muno tukamenya Promito tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uria gugithiite wega. Karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Mamuthi ntuku introduce mubaratha mweru. Twina turageire memba. Tago ngware. Turageire memba. Nikwenda kumugeithia inyuothe erorire tabarira Ngugi wa Karanja haria hothe mungikorwo muri haria mwi guku thiini wa bururi wa Kenya, na nikwenda kumurehera ngeithi otoguo Karanja gweta cia baratha iri haha ni camanitie guku kwa Mr Justus nikuo turi muthenya wa umuthi kwindi turathia kuria kwa mundu gwitwo Master na turacamania kuo baratha maita maigana ona. Umuthi yumethie gwa chairman igandari kuo. Chairman ni arauga he hindi aritwitwo nake gwake kana tigwo chairman. Ndagera tuthie gwake.
wa baratha ndagira tukire baratha gwake kiriga gwakĩrwo kũu kĩanda kana kũu nyũmba ikĩrĩ kuo caci na gũkũ kwanyu haha nĩkuo tũcemanagia no gũtingĩcenjio gũkũ gwitũ gũkũ kanyũmba kau keho gwitũ gũkũ nĩkuo tũgũcemania ĩni kĩhũthũ akĩrĩ ndagĩka 2-3 na nĩkuo kana rĩngĩ kwa maca kana na caci ĩni no hatirĩ ũndũ ũngĩ katiguo marigi ĩni kana hihi mũthenya ũmwe gwakuo mũthenya ũmwe gwakwa aca gũtikĩrĩ ũndũ kũragĩthiĩ gũgĩkwo nyũmba no kuo rugagĩra okay na no kuo komaga waigua chairman nĩ auga maũndũ maikare o ũrĩa mararĩ mwaka mũkũru kwambe gũcemania ro kũu gũcemanagio nĩkuo kaĩ ũtendete ageni ti ageni tendete nyendete mũno rĩu ona maĩ takuma kwenjaga rĩ ndũngĩthiĩ kwenja harĩa mataumagĩra nĩ ũkoragwo na ageni gwaku ĩni rĩrĩa matua gũka kũrĩa andũ moka ndwajigire na haha kwa ci ngĩina thikũ igĩrĩ ngĩroka gũka rĩu akwa nĩ magoka akwa ndithemba karĩa marĩũka githĩ matigiũkaga na magoka na andũ ao na ciana ciao iria iragwĩta mama ĩni no hatirĩ ũndũ gwagũtire o gwĩka kũgamagia maũndũ baratha nĩyo tangĩmĩra ũndũ ũngĩ ũndũ mũndũ arenda tia kũmũringĩrĩra tondũ nĩekire atĩ nĩ mũkũhĩtania naguo ndagwĩka atĩa na katigwo wa mũthoni nĩ mũkũhĩtania ũguo baratha tũmĩkagĩre kana gũkũ kwa Njũkĩ gũkũ nĩ mũkwaria nake ũngĩona atĩa we no ũhĩtũkie twĩkagĩre baratha gũkũ tũcemanie ndũĩ niĩ ti gwakwa nĩ gwake katigwo nĩ wetĩkĩra utakĩrĩ ũndũ mũru turega utakĩrĩ kĩndũ tureheria hagu nawe nĩetĩkĩra gũtikĩrĩ kĩndũ kĩrehe ona master auga gwake baratha ĩkĩrwo nĩ njĩkĩrĩte raiti we chairman ũkuga atĩa niĩ nguga gũkũ atĩa nĩ gũgũkĩenda kwanyu gũtigwĩkĩrwo gũkũ handũ hayũ rĩu we mũthenya rĩu to tũrĩthia raundi rĩ mũthenya ũrĩa rĩkinya ewe tiga kuga rĩu wena gũkũ tutagĩkagĩra gũkũ tũgagwĩkĩra gũtagĩkĩrwo mũreheria noguo watata ona tiga kweheria ũndũ gũtangĩtuĩka reke ngũrie baratha ona ĩngĩkĩrwo kwa mũndũ gwĩ kĩndũ kĩehera aca gũkũ aca gũkũ aca kamauga ndatirĩrĩ wakorwo nĩ mbatha rĩ gwake ndakwenda no wetho mũndũ ũngĩ makũiguana nake ĩkĩrwo kũ gĩtigu kamũigua kũndũ kũngĩ no ti gwitũ nĩ kũndũ tondũ rĩ magĩtũhe na gũkũ na gũtibotire magĩtũhe na gũkũ na tũtiwĩra tũthiaga gũkĩanda rĩ itimahĩtia harĩa marĩ magĩtũhe na gũkũ na gũkũ tũtiwĩ tũthiaga gũkatiguo twĩ gũkũ kĩanda yani itũra rĩa yaku nayo gũkũ nĩ nginya mũndũ akanoga ti kũnoga nĩ handũ hamũre kũrĩa gũkũ nĩ kwa mũreni harĩ ũndũ ũrĩhoka mũigua andũ acio gũtirĩ kĩndũ meheragia gũtirĩ kĩndũ mathiaga nakĩo gĩtagwo handũ hamũre maca nĩwaigua mũracirĩra twacirwo ũcio aca ũhoro wa harĩa baratha yagĩrĩire rĩ hau mwambe mũtige tondũ niĩ ndaheanire kĩwanja ũrĩa ũngĩ nĩ aheanire ũrĩa ũkũigua gwake no anogeri ekũria ona ngwaregire gwake to tũgĩthi harĩ ũndũ ũrĩho master harĩ ũndũ ndĩroria kũrĩ kĩndũ kĩrathiĩ kũrĩ kĩndũ gĩkuagwo tigai maũndũ kĩũria ndĩroria gũkũ kĩragĩkira tia gũthamia ndũgathiĩ mũno gũkũ bataragĩkira tiga gũkũria kĩndũ kĩrĩa gĩtangĩkũra tũroiga atĩrĩrĩ ke tũrĩkĩrĩrie nĩ baratha nĩkĩo gĩtũmaga andũ nĩ kwambĩrĩria mwaka na nĩ gũbanga tũrabanga maũndũ chairman tũroiga atĩrĩrĩ meciria maitũ maroiga atĩrĩ baratha handũ hekoragwo handũ hamwe rĩ ĩgathiũrũrũka nĩwanyita ĩkauma kuoyũ ĩgathiĩ kuoyũ harĩ handũ hamũre akorwo nĩ caci kana gũkũ kwanyu kana harĩa tũthiaga kũrĩ handũ hamwe gwaku mũciĩ ti kwamũre aca gũtakĩrĩ kwamũre gwa gũthio maũndũ macio nũ wamũraga aca nĩ Ngai wamũra aca tiga kwamũra we nĩ ũraigua akorwo nĩ gĩthomo kĩrĩ kuo akorwo nĩ maũndũ ta macio rĩu we tondũ chairman we wa kwamũrwo nĩ Ngai rĩ kaĩ Ngai angĩkwamũra na age kwamũra gwaku we nĩ njũru mũno Ngai nĩtũmaga andũ mahĩtanie
Riu weto nwe chairman ri gitwe cira wa muico tugwika atia Gukwacha. tuthiage ku Kuria tuthiaga guku kuhithukaga guku. tutigacoke guka guku Ni gukwacha. Kwa Njuki? nitwarega Ora tuthiaga na kamukamwita na hau kianda. Ni gucoka wirehere thina agicoka kugera ngero. Ni maundu macio macaga magero. Ni gukira kiite kindu ndirakena. Ni ndirakena. Ni kweli atararia. Ndirakena. Kama hivi ani. Wona waria cararuku. Umbura ni horo. Wakorita kwa master gutithini. no Kwa Njuki Acha. Kana gukwanyu. Ndio kwa master gutithini no tiguku. Uko Mutobu kiro na murafi. to nĩ ta gĩthaka Githaka-inĩ. Tobu kiro ni andu muroka guthondeka mukihuri andu. I understand what he say. Ariga atiriri. Ariga guku Kwa Njuki ro ta gĩthaka. Nĩ ma nĩ ta gĩthaka. Ndona nĩ ta gĩthaka ũguo Jimmy. Akiga ro twira Busabadio tũrathondeka guku ũtarĩ mwega. Wajama. Wajama na wabere turi agithomo turi athomi. Thirikari. Ciothe kana nĩ iriku. Katoguo. Na ndagitheratherie. Njuki. Aria wiki gutithiragia uguo hindi cio wathi kumuthere wahota guthi kumutheria na korwo handu hau augite hamera mere niguo ari hara tunyanya kana tukigiruki wahota guthi kumutheria muhitani eni Riu nona ta guku turi we Jimmy ona kwina ngo everywhere kwina ngo riko kwina ngo ici nĩ ngũ icio nĩ ngũ we chairman nĩ ũcionete ndirasiona ona nyumba yake no ĩrĩa njeru ĩihũrĩte ngũ ni njega ni cia mahuthiro make na maundu make ni agucina ringi ni aguthondeka mahuti macio athondeke thumu ekire kirigu-ini ekire mbembe-ini ni mahuthiro make macio ni agura kire thumu Njuki ni ma ati nuguo chairman arauga ati no ugere andu ngero mokite guku Mundu akugera ngero ekite uru uriku macio guo guo gwika ati guthondeka undu ta ma ati uguo arauga ati andu guku mangĩũka no magerwo ngero aukirwo ngero kindu mekite nacio nĩ ndina guo ndiguo mĩaka ĩmwe mũrutwo tukamumenyera nĩ wa kugera ngero tondũ nĩkũkunda gũkũnda kiuhoro waku no tũgeithirie Jimmy wambĩrĩirie baratha ya mbia baratha ndwĩrĩrehire thĩna wa gĩkĩ kĩrĩa ndĩrauga andũ mendaga materũmu mombũragwo na njugumemu ĩni Riu urenda tũkorwo twĩ hamwe atĩ tũtue gũkũ tũtigoka baratha ĩni aca baratha ũkiũĩ kũrĩa ĩkoragwo ti gũkũ tũkire baratha kũrĩa chairman atarenda Nyuĩ mũtiko mũrĩte. Riu ndĩangĩkũrĩtio Jimmy Kerry kũrĩa twathiĩ gũcoka ningĩ mũige mahuti njĩra-inĩ tũgũcoka tũgũcoka tũgere tukiona kamudia niona gondu na agakira tũgũcoka tũkĩgere karĩ kũingatwo tukina bara tukina bara no mũcemanio no baratha mũtia maũndũ mangĩ tutina bara tuciare tutura bara turadworu muno akwa ni bara ni tuyi ndukona tukiri tugukorga tukiwe bara bara tumiwe wega wega ndukauga ati tukuhura ni haro itaone tangi teithurukana guti mugu tunyiteithuru mara kwa tukiwe tukiwe bara kati kwa muthoni bara tuyi tigathi na meira buria tuonagio riu bara ko ni kuhura na haro itari onekana ya kuku kurumanio ro gakwo warega tugathiĩ nĩguo gwĩkagwo warega tugathiĩ tukagũra ndaĩra ya DDT ithuĩ tũtirĩ itherũ ako ithuĩ tũthirikana tũtirĩ itherũ ũkanyitwo maniro gĩkĩgwo DDT ũkanyitwo maniro gĩtũrũ ndũgũgĩkua nĩ kũragwo ũroragwo karĩa twagwĩkagwo karĩa twagwĩkagwo nĩ twagwĩkagwo
Nyuma ti rumu ndaigua. Tiga guthii ndugikora gukurira era tabarira irio koka kidogo na giti. Kura gukuraga. Ni mukana ale tamu. Gikuyu ni mwega muno. Kuri muteithura ni muno. Na niwe mehianano. Tero mugirora hau no nginya ngiguteithura ndagitikira muhurani. Ona ni wira atu muraruta. Mugikuyu. Muteithura na niwe mehianano muno rukauga ati kundu atoi. Ona ni mundu mugi muno na ewa ugi wake hetwo ni Ngai wa mwanya. Na nae kura urukana. Kamuigua. Ari handu ngwenda kuria ngware. One njiguire agweta kaundu kangi turagia abohorere master ni gukwe handu tuki atiriri ni gukwe opportunity yaku Jimmy aboto geithito ri twambiriria baratha ndigetha chairman ndigetha master okay tono ni munene hiri gucokera ngeithirie ngitono nĩigĩtharũkire rĩngĩ chairman ni arehire thĩna nĩ ũndũ wa gĩikaro gũcenjio niauga venue no venda ndekũmĩhĩtũkĩtie na araiga bara no amĩambire ndĩgĩteithĩrĩka na arauga no abara andũ ma gũtiũrana guo mũndũ no oragwo nĩngwenda kũmũgeithia oro rĩngĩ eroreria tabarĩra Ngũgũ wa Karanja muthenya uyu muthenya umuthi na ngwenda gwitikia atĩ mwina muthenya mwega aria kwanyu ni rucini aria kwanyu ni mathaa ma miaraho na aria kwanyu ni hwaini na aria twi guku na ni mathaa ma hwaini ngwenda kumugeithia muno na ndimurehere ngeithi cia andu akure kwa Promito aria turutaga nao wira ngwenda kumurehera ngeithi cia andu matiganite na customers aitu aria mokite kuri wabici-ini na aria mahurite thimu makauga ni maheana ngeithi kuma kundu na kundu ngwenda kumurehera ngeithi cio muno ndakweheria ngeithi cia Mr and Mrs Mwaura ndakweheria ngeithi cia Mr and Mrs Professor George Mwangi majiria ngurehere ngeithi ndakureheire ngeithi cia mutumia wa kuria Netherlands ndakureheire ngeithi cia mutumia wetagwo Aris koragwo kuria mwena wa UK ndakwire turamakira kuria mwena wa Nanyuki ajirie ngeithi ndehekia hinya turamakira nyumba nyingi kuria mwena wa Nanyuki ngeithi ni ngiukite kuma kundu na kundu nderirwo ngugeithie muno ni mundu wetagwo Mr Kitonga Kitonga aranjirire ni ndatiraga kwirorera baratha Mr Kitonga ni mumiru no anjiri ona ndaga kuigwa ciugo ciothe cia Gikuyu ni njuka baratha nigetha ndimuthikiririe onake akiri muikari wa kundu kungi na ni arenda tumwakire ni arokite na the cousin wake etagwo Mr Kitonga Kitonga ni yakuria Miru ndikire na ngeithi nyingi cia andu matiganite manjirite ndimurehere ngeithi na no ngwenda gukimurehera ngeithi cia project managers yitu na account managers yitu na andu aria othe turutaga nao wira kũu gwitũ ni ngwenda kumurehera ngeithi ciao contractors yitu QS yitu architects yitu na engineers yitu othe ngwenda kumurehera ngeithi ciao na ndikimwire ni mamugeithĩtie muno na no maramwendera mwaka mweru mwega na mahinda mega turacokereirie riu wabici riu andu me mawira-ini riu officially we are back energized twina hinya twi ready kuthie na mbere na wira wa miako tutirakiugire nyumba ya mukuru waku ni tukwambiriria kumiaka na nguhupuka hari ni akonania nyumba iyo uri hana in terms of drawings is a 3-bedroom house nirikitie gucorwo na ni thaka muno makiria ina features ciothe ni ukona ceramic tiles na indo ici ingi ina indo nyingi na BQ yaku na mundu gwitwo account manager waku na no wa mukuru etagwo Ferista Batha she is a QS ngira kuri andu ni athomu muno na chairman witu akorwo muthomu muno chairman muthomu muno Ferista ari kuria athomagira high school athomagira kundu gwitagwo kuria Gadu Girls acoka agithie university guthii gutuika QS acoka agithie practicing riu tukirutaga wira nake she had a first class akirikiriria na turutaga nake
nwe account manager waku ndakwira uguo nigetha ugie na profile ya account manager waku ukimenya kiri na uigirireku na githomo gia kuigana gia kuruta wira ucio riu turagicamania ni tugukorwo tukiambiriria anytime ni ndiritwo ni guikirio nginyagia bill of quantities ya materials ciaku ciothe nigetha ukimenye what is the 30% na tukiambiriria gugiakira mukuru arenda interlocking blocks nyumba ya interlocking blocks teno ya njuki yakitwo na mahiga ta maya ma njuki ikarikiriria na mundu angiona BQ ni wacenjia ni hakona na chances ya kuona chance ona kwi no decide njuge twaka ya mahiga. Well, of course ona tuge tuminenanehie ka tuminyihanyihie. Wow, that's beautiful. So ni uria ngwenda kuri mundu onaga ari handu ha gukiaria ya drum tena baratha bweru gware oria ya maturamu yora no tuguka ya maturamu tuguka ya maturamu orogia wina maturamu mangiaturwo Asha Dayo kuri ona mundu onaga BQ akona hihi kuringana na budget yake thuki akaugai no nemerwo ni thogora ucio ona kuri mundu ugaga atiriri ni ndona BQ koria akona hi ngona no ndiminenanehie riu ringi akakicoka akiminenanehie kidogo akauga tungiongerera kina na tuongerere kina na tuongerere kina that is also possible akauga tutimiongerere kina tondu ni ona budget yake ri within tariu neno yaku budget wa miruthiriria ri no mi assess uge ndona tadiona tubeca mutiongerere kina kuringana na kiria ungikienda ikorwo ikimiti ona ndina andu ingi muno maigete ni mekuni support okay ni tukurugama nae mwanake witu ndimenyete iga mwathani ngubora go cigucokerere kegire Felista miongerere ke twambe tumione but it's a very good house ona uria coretwo ngucia kahari ni akuonia eroreri yaku moni uria hana riu eno ici ni iria cio twetaga architectural drawings architectural drawings chama ni thuya architectural drawings ne yaretho haha uguo nui ne kirorwo architectural drawings changa ki karwagi niko kamuruma na gicoke kiongererwo structural drawings ciayo gicoke riu nigetha tukimeka approvals yo tugithie na mbere na gwakaga riu nuona wewe na mwako no uhoreire kuhorera riu andu ku ndwegiaga ni ndingimaka ni ai ndwegia kuma ga account riu ndu no horera no advantage ya guka gwa promontory ati mugwaka kiria ndirenda tikire inyue murenda if this is what I want jakira yiki nikio ngwenda exactly and have a say ni kwenda ndingi muno ringi mangiuka gukubuvania maundu hau gwete we hati that's the good thing about promontory and I can highly recommend nikio tukwa twara andu ya process kuria guthiaga nigetha muone hihi uria mundu atake advantage. That's for sure. Na undu uria ungi ni ati ndakwirire your mom ni akianire discount ya 100,000 uguo haria BQ ni make sure no ona he handu handikitwo minus hari cost area he kindu kiagirwo ko keherete kia ngirigana rimwe kiria waheirwo ni kambuni ni undu wa guka kahinda-ini karia kagwetetwo so no turagithi na mbere na ukira andu aria othe mangienda gwakirwo mundu wina kia mundu wina mugunda mundu kwenda gwakirwo please etikire guka gwitu namba citu no ire tuticenjetie ni 0729 506 506 0729 506 wewe the 30% na ithio tugwethere 70% tuku implement le wiote kwenda mbeca citu wio kuri mundu ukakauga ni ona ndienda gukombithio ndrendo wandu akunjakira then po tukikurutira wira ucio. Okay, good. Tuguna example jaga ya nyumba mwakite nino ya manjuki eno ya manjuki igara mirekereria ri akarekereria mahuti mamikurere rimwe kwa kumimenyerera uguo ni nyumba mutumia ni wa bata undu ko kwina mutumia gutingihana ndikire ni mutumia ni getha akameroraga haria tarahota tena ru neguo just the other day ni hindi na mwaka umwe kuma twa mwakira nyumba eno je tiguo njuke ni kwaga mutumia nyumba iyo andu makimaka muno gaitheri yote ni maku ita yote ni maku tumatimo na nyumba yakwa ya mahiga yako kwa mundu okay na ninge mera atiriri andu twale mathimagiro mbeca na kilo magiakira mundu na murutathi magiro mbeca na kilo na akire mundu angimwenda riu ri chairman no akirwo kanyumba ta gaka oyo chairman uria gongu
Oyo na kumtogire na oyo gwagatiriri awandendaga nyumba niki gitumaga arege nyumba ndimenya tondu hakiri cia mundu ne pini ya mundu kana ugike uguo njuki tondu wina mugunda munene haha waku ri omwe handu hanini tumwakire haha haku o kamuigua kamuigua ni ukwenda gwakirwo guku aca ndoya kiroti ukwenda kuhe handu wakirwo guku no gwitũ nĩ ndikora ndakenyita ona tahete handũ ingĩonagĩra gũkoma gũkũ no gwitũ kana kũrĩa nĩ mũciĩ kana ugikirwo kwa master aca ona kuo no gwitũ no mũciĩ kanyumba kanini ndi ndamenya ciamani kĩrĩa gĩtũma ndendaga gwakĩrwo kũrĩa haha mũrĩmo wa Thũita na kũu nĩ tũkiuga macio nĩ twaumire gwa gũkũ kuma kwa mwaka rĩu tũthiĩ maũndũ marĩa mangĩ no ngarĩu Kareni nĩ na kũu mĩena ĩyo gũtirĩ na kũu oigaga endaga gwakĩrwo Ngong'u Ngong'u nĩ ũrĩ mũgũnda Ngong'u na kũu kwa mbura wa gĩcũĩ ndĩkĩrĩ mĩingĩ icio nĩ kũgithia cio citira twagũra ciringi 5 cia iria twataga maĩ cia rĩu arĩa twataga maĩ gũkũ gwĩtwo rĩrĩ na mũgara wa Kĩmani nĩ Njunja tũtitaga maĩ twekĩra cuba-inĩ maĩ tũgakũrania na njohi maĩ na njohi twekĩra kireti gĩno na kireti twekĩra maĩ tũgataga na bunda tũgathiĩ tũgakũra harĩ tũgakũrania na njohi mũkarĩhwo na njohi ĩni litro maya makĩrĩ ciringi 700 kĩrĩa ngirathi igĩrĩ rĩ ngirathi imwe ikombe kĩmwe kĩrĩ 400 kĩrĩa kĩngĩ 4 we ũkonyua njohi ĩni kũhĩta nyuaga na kũhĩta nyuaga niĩ ndĩ hĩndĩ ũrĩ wakwa ũtekũnyua gũtita ndakoragwo itakũnyua nĩ wanyita tũgagĩkũrania tũgagĩka na kũu guothe nĩguo twakaga ithuĩ tũgataha harĩa maĩ harĩa mũkũrũ wĩ nĩ wĩra mũhũthũ wĩ nĩ wĩra mũhũthũ ũcio master nĩ mũhũthũ gũtaha na bunda gũthiĩ mũgakũrania na kĩrĩa na njohi na maĩ no no rĩrĩa ndiũka nĩ mwaka ũcio wa 70 na maĩ gũtirĩ mũrathiĩ kĩrima-inĩ kũmwe mwarega kũrĩhwo na irio nĩkĩ tiwa nĩ ndĩrataha maĩ ngathi ngakũrania na rĩngĩ na kireti kana ũrĩa tũkũrĩkana handũ ha cukari kana kĩrĩa magwĩka atĩ nĩguo tũkahota gwaka nyũmba icio tũkahota gwaka o mwataha maĩ ma gwaka ĩni ngataha maĩ nĩ wanyita ngataha maĩ ngekĩra bunda-inĩ akorwo nĩ lita 5 ngathi ngakũrania ngarĩhwo ngirathi tũgakũrania rĩngĩ na njohi kana ũrĩa tũkũrĩa akorwo nĩ mbeca ndĩrauga yakĩrwo maĩ na kĩrĩa kĩrĩa master ndakĩrĩ haha mũrendaga wara wa gũikara master haha twĩna mũmemba mwerũ no kũrĩa tũrarĩ master tabo nĩ master ũrĩa ikarĩte ona gathogithi gaka nĩko karangenia karĩ kaige gatũku ndira yothe ĩ nja ya mũthomire nĩ ndirisha nĩgetha ũhuhie ũngĩthera mũno andũ no macarie thĩna waku mage ũguo mũndũ nĩ endaga gũkorwo rĩngĩ aikarĩte na ngwewe wengi aigua ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ke tũgũthondeke ũndũ ũmwe niĩ nĩ ngatho ndacokia nĩ tondũ wa andũ arĩa metagwo baratha na atongoria aitũ tũkĩrĩ o haha rĩu nĩ mwaka mwerũ twathi kwanja na rĩu tũgĩthi kwanja mwaka mwerũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna maũndũ mangĩ merũ tiga marĩa makũrũ ũndũ wa mbere tũgĩthi kwambĩrĩria kwaria ũmũthĩ nĩ ndamũrekera mũkamba mũgetana na igũrũ mwaigua no ti gũkira ũguo mugaga nĩ tũkwambĩ no mahoya mbere mwaigua no rĩu rĩ ndikĩrĩ na ciamani no igua nĩ tũkĩrie tũtinahoya ciamani wĩra ũrĩa waheo nĩ baratha yakinya ũkauga nĩ tũkwamba kũhoya ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndakũhe ũrĩa aragia gũtahoetwo akahũrwo kĩ faini andũ aya matiagĩte kanyamũ tũngĩrũma ũguo faini nĩ mũndũ ndũkĩambe uge ciamani agĩtũhoere ciamani ndũgĩtũhoere nĩ ũndũ wa ũguo twerwo na tũhoire ihwati ũguo watanaiguo ndaugire atĩrĩ mũthamaki Ngai ndangĩthura mũthamaki ũrĩa atarenda macio nĩ mahoya tondũ mahoya nĩ kĩ ĩni tatibuku itheru ũiguo rĩrauga gũkena rĩ
nä maikara nyumba-inä yaku baba o matihä matarä kå gocaga hä ndä ciothe nä gå bukå rauga 844 rä u rä a thaburi icio rä u we nä å hoete ndå kä hoe kana twahoya rita rä na twahoya tondå master ndanaigua rä noguo ngari ti njega ngai rä athuraga må ndå å rä a arenda mathamaki nä waigua matora rauga ĩni kakå rä mahoya mangä na in case hindä nä rä no må thure no thurä two hindä-inä rä rä gätinie karä å ngä nä maguta wä itä rä irio athuraga må ndå å rä a areka ngai nä athuranaga agathura må ndå å rä a areka ndå kä nyitie å geni må memba mwerå wa baratha coke tirä-inä ona thirikari rä gå tiarä na ithuä twabomire 1885B gå tiarä thirikari ĩni katigwo master nä ithuä twabomire kå rä andå makå ninana må no å horo wa master tondå tienda å horo wa master å rä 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 tå ngä amba kå rå gama tå hoe å tå hoithie we å tå hoithie ciamani tå hoithie rå gama ciamani å tå hoithie gwatuä ka atä rä rä ciamani tondå nä mwaka tå rambä rä ria rä ciamani na nä we må thure we må thure rä nake athohoithie nake master arauga atä rä rä nake master arauga atä rä tondå nä arä tå hoithagia maita maingä rä twambä rä rio nä ciamani må cemanio na mahoya na ndamå hoithire auga atä gå kena rä nä maikaraga nyumba-inä yaku kamå taraigua o matirä matarä kaga atä matarä kå gocaga na ndakå hä na ibuku hau tathoma mathomere mathomere ndukire mundu ngi akihoithia korwo ndorota kana uyu ngware atuhoithie aiga thombe ki thaburi 84 mwari wa kana kaiga atiriri kurathimwo ri ni aria maikaraga hekaru-inĩ yaku mainaga magikugocaga hingo ciothe ni hau okay mau nĩ mahoya nĩkĩo kiugo gĩa gũtũtongoria ĩni mainaga maikogocaga hĩndĩ ciothe ĩni kũguo tũtirabatara kũhoithia ndũgĩthure mũndũ ũmwe haha thutha atũhoithie karaitija macitahoithia ngai maitho tũhoni nĩ ngwenda kũrathimwo nĩwe nĩ ngwenda kũrathimwo nĩwe nĩ ngwenda kũrathimwo nĩwe ngoro yakwa ĩkene nĩ ihinda rĩngĩ twacemania na nĩ ũndũ ũcio tũcemanĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mr. Njũkĩ tũrĩ baratha o ũndũ ũmwe na atongoria aitũ twahoya gũikario nĩwe mahinda-inĩ mothe ona ũtũtongoragia Ngai nĩ twahoya tũikare thĩinĩ wa wĩtĩkio-inĩ waku Ngai mũtũũra muoyo ona tũikare thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo na rĩa Roho Mũtheru nĩgetha tithe tũhote kũgĩa na ũmĩrĩru ona tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo ũtumbereku nĩ tũkenete nĩ irathimo nyingĩ Ngai ũtũhete tondũ kĩrathimo kĩa mbere mũndũ nĩ gũkorwo na thayũ gĩa kerĩ nĩ mũndũ kwaga mũrimũ gĩa gatatũ nĩ gũtũgitĩra Ngai thĩinĩ wa mĩhĩnga ya caitani nĩ wega mũno Ngai nĩ twahoya Ngai ũtũteithie ona arĩa marĩ kũraihu Mwathani ona arĩa marĩ thĩ cia na nja ũmateithie Mwathani ona arĩa angĩ nao marĩthiĩ ona ũrĩ mateithia twahoya gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona rĩrĩa tũrĩtua kumagara tumagare twĩhokete kũrathimwo nĩwe ona andũ aya Ngai witũ baba atongoria aya tondũ magũthiĩ na ngari twahoya ngari icio ũtuĩke nĩwe ndereba mahinda-inĩ mothe no marathimage nginya mĩciĩ-inĩ yao twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua baba ona ithuĩ baratha ũtũrathime no tũrekere mehia o mũndũ rita rĩake Ngai ũguo nĩguo twahoya twĩtĩkĩtie ona inyuĩ mũratũthikĩrĩria mwĩ kũraihu Ngai witũ baba amuonekanĩre na mũtũririkanage na mũgagĩtũgeithagia twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua wega-inĩ waku ona mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ amen
nderirwo ngugeithie nĩ mũthitima arahikanirie mũthitima ena mũndũ ena people thaka mũno na arageire nyũmba thutha wa njũkĩ ndigũkwĩyo akenete gũkena ehe tũgũthiĩ kũmũcerera rĩ rĩu tũgũbanga aca nĩ ĩngĩ rĩu ĩvaĩte oro wega na cigana ĩna 2 ngana 3 nĩ ndũĩ harĩa augire nĩ gũcokera tũindo tũrĩa mwamene nĩ gũtoria nĩ ũrona ta gũtoria ĩtatũ master aca mbere nĩ kũnahũ kũnahũ nĩ kũhũna ũngĩaga kũnahũ no ona beci no ũkĩhote okay nĩ nguiguĩte ũkĩra chairman anyite memba mwerũ ũgeni chairman ndũkĩnyite mũmemba mwerũ ngware ũmũnyitie ũgeni baratha-inĩ na ũkĩmwĩre ũrĩa twĩkangaga na mũnyite ũgeni na mũndũ nĩ twakũnyita ũgeni na kĩigua nĩ arĩgĩũkaga rĩrĩa gwakĩrwo mũcokere nĩgetha akĩigue wega mũcokere nĩ ũrĩgĩũkaga ingĩ ndũrĩgĩũkaga ĩni mahinda marĩa werwo nĩ ciamani na nĩ wega ngware rĩu maũndũ nĩ merũ koguo ona twauma haha ti ũthiĩ ũkĩgambaga atĩ harĩa tuma na ũrĩa tũkuga ũrĩa twĩkire witũ thiragĩra ha ti tũngĩkaigua na hau ũrĩa ũragamba na kũu ciamani amenye no kũbungutha twaigua ithuĩ kana kugaga atĩ rĩngĩ mũndũ akũrakaria nĩ kũramũra aca ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai mũtumia ahũragwo na rũthanju rwa kĩ gacokia rwa rũrĩmĩ ĩni we nĩ njũĩ nĩ himbo gwethaga nĩ ũndũ ũcio andũ a matukũ maya nĩ a matukũ maya ũngĩhũra mũtumia mũno onake no akũbaye aya nĩo gĩgũkĩra acio wabayaga na hau ũguo mũndũ ahũragwo na rũthanju rwa kĩ rwa rũrĩmĩ angĩkũrema turie maru hoe Ngai waigua no ti kugaga nĩ ngũmũrũmũra rũmwamenyere na nĩ ngũhaĩkĩrio ngũkũria nawe rĩ andũ anini arĩa tũkwanĩrie mĩaka rĩ tũkĩmena magakinya mĩciĩ kaba magĩthiĩ na niĩ baadaye ya kathi ndĩmere atĩa mage gatĩ ndũngĩrũa no harĩ ũndũ ũngĩ andũ anini makwanirie mĩaka gakorwo mũndũ ta njũkĩ rĩ tondũ rika rĩu rĩrĩho rĩ ithuĩ no magĩri no gũkaimbica na atumia nĩgetha twagĩũka rĩ tũgakĩmenya kũndũ kũu kwĩna andũ a matukũ maya marĩ master hena kaũndũ aroiga ndiraigua nĩ wauga ũru ndiraigua nĩ wauga ũru arauga atĩrĩrĩ reke Jimmy amũtarĩrie master ũrĩa ngware arauga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ rĩu a mĩaka rĩu ta ngware na matikĩ magĩa ta rĩu ũmwe wao rĩ nĩ njũkĩ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ chairman ũregete kũmatara nĩkĩ magĩe mĩciĩ na magĩrĩ kome mĩciĩ kama mũndũ arege thĩna atĩrĩrĩ ti kaba mũndũ arege thĩna take chairman nĩ ũrĩa ngware arauga atĩ rĩu ena njũkĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩciĩ ndinde kwĩrĩ magũrũ no njiguanĩrĩ kĩ auga mũtumia na mũtumia gũtungutari athikĩrĩria ndinde kwĩrĩ kĩ ĩrĩ magũrũ njigua ĩrĩ kĩ ĩrĩ gũtũ ũguo ndinde kwĩrĩ magũrũ nayo njigua ĩrĩ gũtũ ũguo nĩ kuonania atĩ kiugo kĩa mũthuri gĩtituagĩrwo biũ no ti ngũhe ũhoro coke wĩkage ũguo ũngĩndĩmĩra guoko niĩ ngũhete kiugo kĩa ma ndingĩgakũhe rĩngĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũhũra maĩ na kĩ na ndiri wabatara nĩ ngũhe ũhoro ngware akũragia atĩrĩrĩ master ndũrĩ kũu kamũigua ndarĩ mũtumia ya ona njũgũ memwe atĩ ndigathiĩ ngĩarie naku tondũ niĩ ndirĩ mũcene ta arĩa angĩ ndĩna mũciĩ wakwa na ciana ndĩnacio andũ akwa nĩ athomu no nĩ ũndũ wa Ngai kũnyenda rĩ gĩtũmi Ngai kũnyenda rĩ andũ ta mwarika rĩ kwanirie mĩaka tondũ niĩ ndĩ nĩ njĩraga na gũkũ mũno nĩ magĩaga itheri tũkwanirie kĩ mĩaka rĩ
na magi ukaibita tulia thina na ta njuki tukaria thina nao riu ariga atiriri njuki mahikanie nigetha mariage thina hamwe uguo raria thina ri nigetha ithu tugacira kwao na maoka gutu Ĩĩ ndakunyita rĩu nĩ ndamunyita ndamunyita rĩu ũrĩa arauga atĩrĩrĩ ta rĩu toguo njuki na mũcito ũyũ rĩ mũthaka rĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna mũndũ nĩ ũndũ wa kĩ nĩtuona kuona ta kũndũ gũtaikaraga andũ tigũkũruta gĩthaka na rĩanyu nĩ twabatana gũkũ nĩ kũ twatwaona gũkũ tũreria gũkũ nĩ guo nĩ kũrĩa kĩanda tũkĩambate kũndũ gũkũ ti kwega ti kwega wonde ũgũkorwo ũgũcemania ũkiugĩte rĩ no ũrĩa mũnene rĩ andũ bata mũno mwagĩrĩirwo gũkorwo kũndũ kwĩharĩirio gũthirĩte mũno tũmwari na baibai tondũ mũgũthiĩ kuuga atĩrĩrĩ njuki we nĩ ũrarĩrio hau ũguo naigua gũkũ atĩ marakũruta mahĩtia ndaigua ũhoro kũu nĩ ta gũteũka matũ maigua mararuta mahĩtia gũkũ nako kanua karagia maroiga atĩrĩrĩ ino ngware araiga atĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ ta kũndũ gũte ta gũikaraga andũ ta gũtarĩ mũndũ na ĩkagĩra no mũndũ nĩakĩgeragia tondũ rĩrĩ ona ũkĩgĩa kĩmwana kĩigana ũrĩa rĩ ũyũ ũtarĩ kuo rĩ ithuĩ tigũhota kũheria gũkũ nĩgetha mũka mbica iria mũgũkĩhũra igagĩkana kũrĩa kĩ ciĩ theru nĩ kũndũ kwĩna mũciĩ reke njuki tondu hau nĩ mũrakĩmwĩra thikĩrĩria ngware okana na maũndũ maingĩ thĩna na mathĩna na tũmathĩna mũtumia ti thĩna akorwo na mũingĩ moka gũtũteithia nĩgetha mĩgũnda rĩ ndĩgagĩthiĩ na andũ angĩ njuki rĩ mĩgũnda nĩ thiaga na andũ ũrathitangwo nĩ ngware amba ũrĩkĩhorere ngware ke njuki acokie njuki nĩ ũrathitangwo nĩ ngware ũrerwo waikara ta nyamũ ngware na mũthikĩrĩria ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa bata tiga athũngũ rĩrĩa mokire gũkũ gwitũ ndĩ maumĩte mabũrũri ma nanja ko matiakorire mũndũ mũirũ mũndũ mũirũ mũthũngũ na kũhikania irokanĩra kũ reke njarie ndaria point ndaria kiugo kĩa goro thĩinĩ wa Kenya rĩothe na mabũrũri marĩa magũtũigua maiguaga ruga ĩno korwo mũndũ ũrĩa mũthũngũ nĩ mũndũ wa kuma na nja na nĩ mũndũ mwerũ korwo nĩ aingĩrire Kenya age gũkora mũndũ bũrũri ũgĩtũrĩtwo ũrĩ wake ndangĩonire mũndũ wa kũmũingata ũguo kũhikania kũrĩ bata tondũ nĩ mũkũgĩa andũ angĩ mwerũhie bũrũri inyuĩ mũgĩkua mũtige andũ angĩ tondũ ti mũndũ ũgatũra mĩaka yothe ona ũgĩkorwo hana atĩa ndũngĩtũra thĩ ũguo thĩ no ũkamĩeherera nĩ ũhoro wa ma Ngugi rĩu we ũregete kũhikania nĩkĩ mahĩte makanjĩra atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ nĩ rũbaru rũtahana nĩgetha tũhote gũthondeka mũtũrĩre wa rũciũ nĩ ndaigua rĩu atĩ mũthũngũ korwo ndakorire mũndũ gũkũ mũthũngũ agĩtũrĩte gũkũ no ũyũ bũrũri ona ũndũ ũngĩ ngware nĩ ũraigua ta njuki aracokia kĩũria gĩaku ndĩaria wega ũrauga andũ magĩe andũ nĩguo ndĩragweta ũngĩthikĩria ndeto iria ndĩraria ngauga atĩrĩrĩ korwo mũthũngũ ngware nĩ ũraigua we njuki ta aracokia kĩũria gĩaku kĩũria gĩti hamwe wa mũthũngũ rĩ mũthũngũ nĩ twamũririe twamũingatie kwao ti mũthũngũ twamũingatie hĩndĩ ya mbara agĩthiĩ kwao tũgĩtuo Kenya rĩu tũraria ũhoro wa mũtumia rĩu athiĩ kũrehe ũhoro wa mũthũngũ korwo mũthũngũ korwo aumire mũrĩmo age gũkora mũndũ mũirũ gũkũ bũrũri ũngĩrĩ wao ũngĩrĩ wake tũrangĩonire mũndũ wa kũmũingata
Uwe ndake undu ndiraria undu Mwakiaria niho ndiraga gwatiriri horo na no murinji niho ndiraga gwatiriri mundu ni agire gukorwo ene rubaru ta muhana waigua na mundu wa njai tumwita Ciamani ndutwithania andu aya andu aya ni maraiganira chairman ndutwithanie cira uyu wi ha thutha wa Ngware na mundu gwitwo Njuki tondu riri abohorere Ngware mundu te mucinde igwagwo na ihenya aigua ria ndaigua Ngware uria uga ati mundu tari mucinde igwagwo na ihenya ona ungigeria guteta atia ona ungigeria guteta atia mundu te mucinde tondu riri ndwina thina we waya gitu gwakuthi no ni mabata makwa ri maingi ndithitio mwana nenjitie 50 ibuku ndithitio karamu nona riu maundu macio magomeca ri riu manitumiire haya we chairman tagweta kaundu hau ni ukwenda atwarie okay ito ni kurakenda kura kurauna ni tuhorane tugutinda wa tiari no aria giti uguo kandi ndungikukiragwo kungi wa muthoni kan tokuora mwaka uyu kwenda tuikare atia chairman ni muroka mwaka ni mwega bohorere Ngware mathina mwaka ndona mathina ucio ngirari muru muno akonete thina muingi ni mathina mariku maratoronirie mwaka ucio ngira na kujuja ti mathina mathina ni mariku ore muwaru macio mathina mangi moru muno naguthie kukwa nyamu macio ni mathina makirite na ndutiriria thi mathina ta macio ngire ndoni na miruthi ire muoyo atia kora miruthi macio ni mathina nawe ndukienda guthi kwenda miruthi acio ndukiona macio mothe ucio ni thina munene muno twaria mieri iwe na komiti thina ni tukana tucokerere hindi njako ni maguta macio yako rigu tukona thino akona turakirikie na kuu mwaka uyu ngenda tuikare atia nako ni gukorwo ri firu niguo mwaka ni mwega muno ndutingerere ho maguta macio marari ni moru muno maundu matari megona hana kai ndio wathire Juja kwahandire atia ndio wari Juja gatira kiria kundu terigana wirigo hakumia ka turiga kuhakuo oite fairi gidu ukiona ucoka guthii miaka 15 haru taramenya igwa muragera kure iguru na ni kundu ni guterega gidu kuno cio no gwati wena kagwati ari uriku na riu we uragithiite nginyagia mugeka tio mugeka ndakora thi mathino mathina mangi moru muno akorwo atigite kora city market kora kunyumba rimwe na riu muragera nguruguru macio tu mathina na mariku katuragerire kutoma taiko ukija gukuno gwakirwo turagera kure iguru na ndakionio kiria nyama ukenete muno atia kura nyama mundu agathoma githomo kumukene muno mwaka mirongo matakura city market hatwa twa city market hatwa twa na buragi twendagia nyama ri ni kwa hana gogu tari we watonwa ni kwa hana gogu ko twaga thigo ko na ngari na niwe gwe tugathiruka tukagera iguru tukagera kura iguru tukohe horo ri kuri kura wena yeso tugwati ni barabara bara twagera kura iguru na riu we tondu ndonire ukihurwo mbica nginyagia na nyoka uigereire guku cia nderi kai nyoka etagukenirie ucio gutiaga macio gutiagaga ucio ni ugwati wanjiria atiriri nyamu icio akoro muruthi roka 600 kilometers 6 countries 6 months na tiago kune aracia itu tokite na muthenya ucio just imagine kama taranyita we ndonire waigirira nyoka haha waigireire nyoka haha ngingo ni ithomo ikoro itagwa encyclopedia icio ni ithomo icio cia kuigirira nyoka haha icio ti thoma tugiturukionio uria gwikaga ati ndio ni twariganirwo riu ni gukithi tukirika turagona kuu na twakigana kura gugwitwo nyamu icio ire kukura gugwitwo Red Bull na ko tutiagithire gucione gitire kuo ni nyamu cigwitwo mbogo icio kuira twahea kire kuo na miruthi ona tigari icio tu ni tunyamu ona gukwangena kire kuo nyamu nene muno acio ndiakiguire ni anyu naitwa cio Uhuru naitwa cio magwitaga ata ucio alitaga Anko la Kenyatta
O muri amwe. Turi amwe acio nĩ. Mwena wa ithe ka mwena wa nyina. Othe. Riu chairman ndagitore. Wa matha. Nyata. Nĩ andũ wanyu. Ni ngĩigua nĩ itue nawe. Nĩguo no itue we. Riu wewe Uhuru. Jomo. Wewe wĩtagwo Jomo. Ni. Haiya. Nĩ ndio tũkinyata ũcio. Jomo, nĩ Jomo. Mwathani aratwĩra atĩa mwaka. Ndio ũrĩa kũrĩ. Mwathani ta tũhe ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ ũrĩa Ngai aroiga mwaka ũyũ. Rĩu gatirĩrĩ. Rĩu mwaka ũyũ. Rĩu ti mĩaka 10. Mĩaka ĩtano citigarĩte rĩ. Gũkorwo kwĩ kwega mũno mwaka ũcio nĩguo ũrauga. No irathimo master. Nĩ tũikare gũtiga gũcoka gũcoka na gũcoka no irathimo. Ĩni. Na tũhoyage Ngai. Irathimo wĩna gũtiũra ĩ. You know we are happy at chairman witũ nĩ arahonire. Chairman rĩu nĩ arahonire. No arwarĩte mũno. Warwarĩire na gũkũ kĩanda. Nĩ mũgeka. Ĩni kana rĩu wakaga tũkĩambia kira harĩa gĩdogo kĩgĩtĩkate mũriũ. Nĩ gũgĩka. Hai gata wa ndahire gĩgĩtiga gũitĩka. Rĩu wakanyuĩrĩire kĩ nĩkĩ wanyuire? Nigetha homa ethire. Streptus ucio ndagithirie kanya ndaritiga kinyumo go streptus. Na no wandehagĩra ũrandĩkwo tũta MB ndĩra twekire nĩguo tukĩrĩ twega. Eka Vienna. None ajohi. Eni mani tũrauga. Hada njega mũno gwĩtwo MB tũrĩho. Kekoro gekega mũno ndũ waki tu. Kũhonia kĩongo. Icio nĩ Okay. 500 panado. Kawarĩ ndagĩtarĩ mũthenya ũmwe. Ni katũthondekanĩte tũtara karori. Tutina degree ya gwake ano. Yake. Ya physics ya fara yake. Mwathoma na ngware. Ngware ngari thutha witũ. Ngware ciarĩtio mwaka ũrĩkũ? Kũrĩkiga. Gũciarwo. 60. Githĩ 60. Mwaka ni 55. No kũrĩa tũraria. Thutha waku kana mbere? No. Ngware. Ni ngina 55 ngina 60 years. Ngina 55. Thutha waku. Ona mũgĩthoma. Rĩu nĩ mwana harĩ we. Nĩ rika tondũ mĩaka 15 tu. Mĩaka 15 nĩ rika rĩmwe. Ona gĩtĩ mũndũ ũtamũtete na mĩaka 50. Tau niĩ tũtikĩrĩ rika rĩmwe nawe. Tira rika rĩmwe no ciarĩtwo 60. Ĩni ndĩ wa 60. Na 60. No rika mĩaka tuga nĩ mĩaka igana. Mĩaka igana. Ĩyo nĩ mĩaka. Mũndũ tagũtete na mĩaka 50. Mũrĩ rika. Tau niĩ ngĩna mĩaka 64. 64 ĩgĩkiona gũtetwo na mĩaka ĩna tu. Nĩ marika. Ĩni. Wĩ wakinĩ? Nĩ teketio na 64. Ũyũ. Mĩaka 64 ĩni. Ũyũ. Kwa ciarĩtwo kĩra. Tamũrore wega ũyũ. Yakinyĩtie tia gũthaka na mĩaka wena. Matikinyĩtie mĩaka. Matikinyĩtie kamũigua. Kondũ makũrore no. Karoti kĩndũ. Na botia gwĩka atĩ 64 rĩ mĩaka 64 rĩ nĩ 1950 Ni 1959. 59. Ino akora 59 ni wena ati akora tarĩ ciana. Aya. No makoe ni katiguo. Ona Jimmy tarwa mĩaka igana. Jimmy. Ogo mwa 59 ni 60 ni. Aza watikinyĩtie. Yuni ni kuria ndiroria ni kokyo ni mĩaka minini iyo. Magũkararia nĩkĩ? Mwe ni mĩaka minini kwa mareciria. Inyuĩ wĩna Jimmy. Sije tikiti korwo nĩ inyuĩ mũrauga nĩ mũkuhanĩrĩirie mĩaka rĩ. Hĩndĩ ĩyo no twĩtĩkie. Inyuĩ rĩ. No horo wa ũrĩa kuga atĩ mwĩ hakuhĩ nake. Ũrĩa arĩ haraihu. Haraihu mũno. Uria. Mũno. Rĩrĩa atarĩ ihiga.
ni ndi haraihu no no nyiko tomata gutema na me to ni me kamiro gwe eno iwa master rauga ri we higa ndi higa no gudu mukuru no rwani ndi mukuru tomata gutema me kamiro gwe tano ri no rika higa niko ri rika tikani nyumwe watare kire atare ndu muda tagutigita me kamiro gwe tano no rika riu ri master ndumiri ya mwaka mweru ni uriku mwathani arenda twike atia mwaka uyu tukiambirie tono ni tabari itu ya mbere ya mwaka uyu riu ndumiri uria mwathani arenda ri arenda atiriri maundu maria mothe marari ma mwaka mukuru mundu oi arekaga mari moru atigane namo turugire kiugo kia Ngai na twitikie Ngai nigetha maundu maitu meruhe tondu munabii ugwitwo Isaia ni augire tumenyerere tutikae kunyitwo ni kirumi gia thi Horo cio ri thiini wa Isaia 24 abotige master gutwarithia guria kiria abotige kirumi gia thi thikiriria na icaro warathia gucera kwa thikiririe tia kunugwa we naca uhoro ucio wa kirumi gia thi uri thiini wa Isaia 24 kamuhari kenda hakuga ati ni gwatitwo ni kirumi na mabũrũri mayo no kira marathi mathirĩte ni ũndũ ũcio ri kirumi nikio kirĩte thi na rĩrĩ thĩno ri ni igeketwo kiugo kũgekwo umenye ni gutigirwo kirumi mundu amenye atiriri gitumi niki ni undu wa andu aria maikaragayo nio matume no tiriri na mahiki aria maikaragayo ni undu ucio ri rekei andu twicirie gutuika kindu kimwe na mundu endi uria ungi o ta uria yendete we mwene tondu na wamena mundu umenye no ugathi kaburi no ungienda mundu ukerwo mundu ucio arari riu ndumiriri wauga ni iriku ndumiriri ni turute wira twina ngoro imwe na twende Ngai na ni tuwe ati tweka maundu macio Ngai ni aguturathima mwaigua turathina raini turathina raini turathina raini oguru tuthie kwi Ngware auge ndumiriri ya mwaka mweru ndumiriri ya mwaka mweru Ngware Ngai aroiga atia ndumiri ya mwaka mweru Ngai aroiga atiriri nioneka ni guikaga kuri wengi tondu wengi ari na mathina maingi muno maundu ma mirimu kuona githira maundu mangĩ ngũrani tũtarĩ tuona kuma tene kuma thĩ ya ũmbiũ ta marĩkũ korona ĩkĩingĩha mĩaka ĩrarĩ ho na tũtingĩenda macio mothe macoke guo tũhoe Ngai mũno tũteithie tondu nĩ kwĩ kĩndũ kĩu ta ũrĩa kwahanaga wona nginya mũndũ akauma mũciĩ nĩ korona wonage nginya kanitha gutirathio githomo ni kihingirwo thiku itari nginyu Ngai atagitwikite wega muno macio mothe kon mathiĩte tu Ngai atuteithie muno mathiĩte amen thank you wakona mĩrimũ mũndũ yuiganĩire tondũ nĩtwacokia ngatho muno nĩ gũka gũkũ na mwatwamũkĩra angĩ matimoka gũgũtani ndoka gũkũ ona ruta matimoka gũkũ amen wamũkĩtwo handũ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno na tũkona tukaribishwo wega thank you nĩkĩo tũigua ndũmĩrĩri ya njũkĩ ya mwaka mweru thank you man Ngware ona niĩ mwene na ndigũkĩria mĩrĩmo mĩingĩ nĩ ngatho nene mũno mwaka ũyũ ũthirĩte na ũyũ ũngĩ tondu tutira tuku ni murimu wetagwo hai murimu wetagwo njera ndiragwitaga njera corona andu magaturaga na itambaya maguku iyo corona yagithirie miaka 3 mithiru njuki ona egithira andu magaturaga na itambaya we ndwekira gitambaya mamaniyo yacoketie andu thutha muno manioro ngari-inĩ yothe wonaga tarĩ andu ta kũrĩ andu merĩtwo no nginya mekĩre itambaya icio andu magathia cia manioro wathi handu hothe ũkora no itambaya icio cia manioro na rĩu gũtirĩ itambaya ciohetwo ũguo twakenerera nĩ ũndũ ũyũ twakenerera na tũhoe nĩ ũguo corona ĩrĩa ũrokuo gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ 100
Tigu ati nä gå thirä corona atä gä thira biå tondå ta å ngä thirita nä gå korwo andå makomete kå no kä ndå kä rä a ä kä te nä gå thira yathira gä cunjä kä nene wakä igua gä tigara gä cunjä kä a naite igå rä igana nä gä tigara gä cunjä gä ikå harä igana atå gitä rä te igå rwa må rå andå kä rwara andå magatå raga inya icamba icamba maniå maå ndå mangä ndå nä kå gwetwo na irio mä rimå ä rehagwo nä kå gweta ndå nä kå gweta kä ruta kä u to nä å ndå toä we kũringana nawe rĩ we ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũtũhe nĩ ĩrĩkũ? nĩguo maũndũ macio ma mĩmũru macio nĩ mathirĩte macio nĩ mathirĩte. Ngwendaga twambĩrĩrie nĩgetha tondũ rĩu hena ũndũ tũigĩre tũkũ discuss point ya mũico Jimmy nĩgetha tũhingũre mwaka nayo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra na tũingĩte tũkũhingũra hena kaũndũ chairman agwetaga akiuga ũhoro wa ũrogi ona ũririkane na tũkiuga nĩ tũrĩgĩa na kanya atũtarangĩrie ndagĩka ta igĩrĩ ũguo chairman hĩndĩ ĩngĩ tũkĩrĩkia tabarĩra rĩ andũ maigaga atĩ Gaturi nĩ gũkorwo kwĩna ũrogi na tũkiuga nĩ ũrĩ ũkorwo tũtarĩ nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? akĩrĩ ũhoro wa ma takĩrĩ maheni. Nĩ ũrĩ wawona acio makĩrĩ arogi we nawe au tũtathiĩ gũkwa mũndũ mũiru ũrĩa watũraga haha tigai itherũ na maũndũ mangĩ haha kĩanda haha kandimũ wa mbiriki mena mwaki na mũgũnda acio ti arogi mũndũ mũiru ũcio nĩ kũrĩ ũrogi gũtikĩrĩ nĩ kĩucio gũtikĩrĩ nĩ ũndũ wake ndoĩ njũkĩ augaga we ndarĩ awĩigua aca nĩ atige kwĩritia kũrĩ kwĩkĩgania atarĩ gwĩkĩga abotia mũndũ wahaha gĩitũ haha Wambũrũ haha ũguo nĩ ũkona haha Wambũrũ nĩ ũkona wakinya haha Wambũrũ mwena ũyũ wake andũ ũcio hau ũguo harĩ makaragita ũcio nĩkĩ ti mũrogi ũcio ti arogi we master nĩ kũrĩ ũrogi nyoro rogire ni to ndiĩ ndawona rĩ ndikuona ndikuona nĩ kũrĩ wauga gũtikĩrĩ nĩ ũndũ wake no nĩ kwĩragwo nĩ kũrĩ no ndingiuga gũkerwo nĩ kũrĩ gekerwo nĩ kũrĩ nĩ atĩa tarĩu ndũthiaga Mombatha ũgekĩrwo nginya nyamũ icio cia njini icio ti ũrogi Mombatha itakĩrĩ ndathimi rĩu kwagĩrĩirwo rĩthiĩ ũkamenyaga maũritũ macio maũndũ macio tũkĩtie kũrĩ njini itikĩrĩ kuo nĩ ũndũ wake gwakĩbuona mathomithagia kĩ igua kwĩritia mathomithagia kĩ kũrĩa kwaria Adamu itigũkũrĩa kamathomithagia kĩ rĩu haha he mũndũ wĩna njini ndauga atĩrĩ cirĩ kuo na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ cia kũrũgamĩrĩra mũciĩ cirĩ kuo mũtinjiagwo na inyi cirĩ kuo cia kũrũgamĩrĩra mahiga mwamenya ũndũ ũko na ngari citũ nĩgũka kũmĩhika mahiga nĩ warĩo kana nĩ warĩo nĩ nyamũ icio ĩni gũtikĩrĩ gũtarĩ koguo we oiga nĩ kũrĩ ũrogi ĩni ndũkĩrĩ kuo nĩkĩ nĩ ũrĩ wawona ai ũiguire akĩigua ũcio nĩ ũrogi ũcio nĩ ũrogi we nĩ ũrĩ wona na maitho maku nĩ kaĩ ndiĩ ndawona Njũkĩ nake ndarĩ ona tigana Njũkĩ ona nĩ ũndũ wake kĩu nĩkĩ wa mũndũ wa mũndũ ĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ĩ koragwo na o mũndũ mũndũ nĩ wĩtĩkio wake mũndũ arĩ wĩtĩkio wake nĩkĩragwo ũrogi ũrĩ kuo gũtũgũkiugo no ũkĩrĩ orogo tondũ ũcio nĩ wĩtĩkio wake ane one we Njũkĩ nĩ kũrĩ ũrogi ũrogi wa mũthemba ũrĩkũ tuge wa gũtwaria wa gũthiũrũrwo mbandara gũkũcario rĩ kĩrwo irio nĩ rũngĩkua ti ũrogi ũcio ti ũrĩ kĩega mũno ti ũrogi ũcio ũrĩkũ ndahuka kũhenio nĩ mũndũ henererio rĩ nĩtũkunyora ĩkĩrogi irio ti ũrogi ũcio nĩkĩ nĩ kĩu na nĩkĩ maragũkararia makiga gũtirĩ ũrogi ũcio ti ũrogi nĩkĩ nĩ atĩ mũkagũtia mũkĩhenahenagia andũ haha wathira ona ũngĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũruta ũmena ndirũ anene nĩũkwamĩrĩrwo nĩ inyu kana ũkaũnjinũre rĩ onakorwo matigũkũroga matigũkũhũra kana ikio kũrĩ thiri ndũgũtwarwo onakorwo nĩ haraka mahuti kana twarwo haha borithi harĩa ĩ hakuhĩ haha no hingĩrwo na ũngĩ ndũgũkua ũcio nĩ ũrogi to ũrogi nĩkĩ nĩ kuga ndauga atĩ ũngĩũka ũnume kana ũnjĩre maũndũ matarĩ mega ũcemanie na thirikari ũnyitwo na ũitwo thĩinĩ rĩ ndũgũkua ndũkũhũrwo iboko na ũkuire kũu ũka ũnume kana ũkanume kana ũnjĩre ũninga itherũ itakwenda kana nĩngure ndikwenda rĩ ũnyitwo nĩ thirikari onako tũrwo thirikari nĩ mĩthemba mĩingĩ ũnyitwo nĩ thirikari ndũkũhingĩrwo kana ũkani wĩrwo ndũkana kĩũguo hĩndĩ Ngware we nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ ũrogi ũhoro wa kĩ nĩ Ngware
Mundu yuko todo ndani yuko todo ni tuma mundu anywe dawa maadhi. Sipo. Ukinywa dawa maadhi ni ndungira arafu. Wanywa kopa. Ndungira. Ona daiki. Ucio riu ni thumu kani urogi. Ni hari ngurani ya thumu na urogi. Ni kwa magwembre muthweri. Gutũra nginya manaka ha mũkuru harĩ gĩcicio kĩroragwo ũguo nona gĩcicio ũguo ũkaneo kanyoi ũkerwo mũndũ ũrĩa nĩ ũkora mũndũ ũcio ena kĩrĩa ũkerwo ũtatema hau watema kĩra mũndũ ũcio nĩ akua mimi ona ndo wa Mombasa nikaitara Mombasa na Mũrĩngĩ we nĩ ũrĩ watema ũguo ti ũguo ndi mwarimũ nĩ gũthomithia maũndũ macio nĩ thomithio rĩu mũthomithia maũndũ macio tũrathomithagia kũrutana maũndũ ta macio ndakĩonio nĩ kũrutwo ndĩrathomithio ngerwo atĩ gũthiaga atĩa gĩcicio-inĩ tũtarĩrie ũkarwo na gĩcicio agĩkorwo nĩ agũgwĩta ekũnjĩta atĩa Thweri akina ena wara ũcio akina wara gagwĩta agatema na nĩ wathira kwisha tarĩu arore ũguo anjĩte kagoni ĩni kwisha kĩe gũcoka gũthaka maũndũ macio mũrathaka tarĩu tũratũitana ngudi na we nĩ ũrĩ wona andũ mũndũ ekĩte ũguo ĩni wewe nĩ gĩcicio raho nĩ mwambia gĩcicio ta mwambia bro tele nginya makenya na kaha Mũthweri gũtigoti urogi no gũtirwo urogi nĩ ũndũ wake eka ũguo akarenga ĩni ona ũnogweta ũkabostole jana kanyama akwĩraga ndigũthumbũrwo nĩ andũ a wĩra njoka thumbũrwo nĩ nyama njoka thimwo nĩ herori areka wakorwo gũkorwo gakoya rũhi rwa gũtheca nda na Somali sori agakũraga aragũtheca wĩkũ gĩcicio-inĩ ĩni agagwĩta wera kũndwarithia agetia rũhiũ acia nĩ mũrogi akarute igũrũ akarunyita ũguo tiga thinema iria tũkĩona niĩ mũrathaka mũno na maũndũ mangĩ kaĩ rĩu rĩ ekũruta hinya ũcio wa gũgwĩta kũ icio nĩ Thweri na nĩ ndogi mũno Thweri we no ũhote gwĩta mũndũ gĩcicio-inĩ ndauga atĩ nĩ waguo maũndũ macio tũrathomithia kuo we no maũndũ ũngĩka tarĩu no ngĩka ona tiga ũguo na tarĩu ona nĩ ndiomu ũngĩka ndũkũrara ndũngĩrara ũngĩka maũndũ matarĩ mega we ĩni ũngĩka maũndũ matarangenia kana ũndwarithagio ndũngĩrara rĩu we wĩ mũrogi ti ũguo arĩa maragĩkuona tarĩu ũronwo nĩ nyamũ icio ũronwo nĩ andũ marĩa kũraracia akorwo nĩ ciĩkiha waruta ciringi cirutagwo 50 50 shillings cikani bell wone ũrogwĩkwo wone ũkĩgũrũka gũtũrũthia ũguo kagwa rũĩ mũkiuga gũtirĩ ũrogi nĩ ũndũ wa kiko takoragwo na ũkuĩ na ũrĩa andũ anyu nĩ tiga maũndũ macio mũndũ aroga gwĩkwo atĩa rĩu korwo nĩ ũreka ũru na nĩũrerwo nĩ andũ maũndũ ndũgeke atĩ ndonire kabaka nonire kabaka kana ũrĩa tũrathia hara kwa Njohi wa Mũcũgĩ arogetwo ndamĩaga ta marĩho 5 agajitaga ĩni agajitaga kwa doni atatu tuke theci agatua theci nĩ kuoda gwatiri maũndũ mahanĩka mahanĩkaga ĩni ũngĩiya kĩndũ kĩa mũndũ athiage nĩ tũkwenda twarĩrĩrie ũhoro ũcio rĩrĩa ona ũyũ ũrona hau mũriganĩtie nake ũcio angĩkorwo ndũngĩrara tarĩ ũndũ atoĩ ũyũ nĩ mũrogi aca tikura acio metagwo atĩ na gĩthũngũ ũyũ nĩ arĩ njini aca nĩ kuoda ndũngĩrara ũyũ ndoga atĩrĩrĩ tiga gwĩkaga ũguo mũndũ mũriganĩtie ĩni ndũngĩmwĩka ũru kana ũkũthaka na mũrutani ndũngĩrana ona nĩ agũkũrogithia kana akũroge kana akwĩre ũru tarĩu rĩ ũngĩthiĩ ũiye kĩndũ kĩa mũndũ rĩ na nĩ wa maũndũ macio rĩ ndarĩ ũndũ rekeia tu rĩu ũrogi magĩraga kũ magĩraga kũ ũrogi gũkĩrwo rĩngĩ Mombasa nĩ ndikĩũĩ matuĩra na kũu Mombasa kana kũrĩa magĩraga we ndũĩ kũrĩa magĩraga atakĩrĩagĩra itakĩ ndagĩra ngĩmenya na kĩ good we wĩna ma ndũrĩ wagĩra kamũigua ũũ nĩ ndeto cia kũigua niĩ nĩ ndeto cia kũigua tarĩu tũratũraga haha mjini
Ona mũnjiri no kũigua. Ĩni. No kũigua rũmwe. Kĩate nĩ ũndũ arĩ ona. Good. Mwaka ũyũ ũkĩgarũrĩre kamũigua. Aca. Maũndũ mangĩ maigua tũkĩarituma. Yukinyira njĩra gatagatĩ. Nĩ ũkwenda kũrengwo ndwara icio? Yukinyira njĩra gatagatĩ na ndũkone ũru. Nĩguo mũndũ eragwo na ndũgeke atĩ no maũndũ no kwarangia. Mwaka ũyũ ndarekĩra mĩbuto ĩrĩ rĩu. Ndarekĩra mĩbuto. Makaria maũndũ mega. Maũndũ mega, makaria maũndũ mega. Ena guo chairman ndatigaga mĩbuto ĩrĩ. Ono nginya tũgũno igu. Makaria maũndũ mega. Hari. Nĩ no ũguo no kũnyombora magũrũ ena. Takwĩra heho. Marire kĩambũra mũtambo. Tĩtandũ Marire kĩambũra mũtambo That was so good, that was so wonderful. Na nĩ twakena mũno nĩ wakigua ndeto ciĩkuo. Ndeto cio we ciama nĩ ũrĩtũhe wega. Icio na to ici to debate ya matinga gwĩka. Mauna tia gwĩka gũtira kama ũndũ. Kũra gwa kahutha gũtira tũra ndara matirare gũtira ya rogi kũgũra kwa wagicanga kũra mũrĩmo wothe. We no nĩ arogi acio. Yakona tũratũraga kuo. We no amonire. Ndewa tina chachi, hata na chachi na twagĩtũraga nao. Mũndũ athia maũndũ macio mothe no nginya ũngĩhĩtũkĩra. Finally tũkĩrĩkĩrĩria rĩrĩ. No kwaria. Ũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Nĩ ndĩ wa ACK, AC. AC. Wĩrĩgarĩ. Hĩndĩ ciothe kinya gũciteithia. Kiumia nĩ wathire? Hĩndĩ ciothe. Ĩrĩkũ? AC. AC. Mwahunjĩirie atĩa? Kũhunjĩrio. Acio to mahunjio marĩa magĩkoragwo ku. Marĩkũ? Mweri wa atĩa? Tũrĩo nĩ mwaka mwerũ na nĩ mwega andũ marũmĩrĩre wega na ndũ na thĩna. Tũtũrora harĩa mbere wa mbere ũrarĩ mũru mũno. Rĩu nĩ mwaka ũngĩ mwerũ. Tũkarũme maũndũ macio marĩa mararĩ na kũra mwaka ũrĩa na kũrĩa thutha. Maũndũ ma tene matigwo. One marĩa moru. Marĩa moru na ũrĩa ũkũmacokerera rĩ agakua namo. Jimmy tũrĩkĩrĩrie guo ũhoro. Kwĩra ndeto. Mũrengi warĩ harĩa wa Bugia. Narĩ mũrũgi nake. Okay. Koguo we nĩ wonete arogia maigana ona. Akiuga icio nĩ arogi. Agoka akona irio, akona mĩanga ĩyo ũtakona gũkagekĩra ũrogi. Ũgeka atĩa warĩa? Katakũrenda ndũgũkĩrĩ nda kana ũkue. Chairman reke tũrĩ. Acio nĩ ũthirire. Tigana na maũndũ macio. Ona ngũcira kĩrĩkĩra ndarĩ mũndũ mũgo. Akĩrĩ mũrũgi. Nĩ harĩ ngũrani ya mũndũ mũgo na mũrogi? Ngũrani nĩ kĩ? Eho. Kĩheo nĩ master. Ngũrani ya mũndũ mũgo na mũrogi. Nĩ tondũ mũndũ mũgori aragũraga nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ngomi na kĩrumi. Na nĩ endaga ningĩ akĩragũra akone kabũri agathĩnjĩrwo. No mũrogi nĩ kũnina. Kũnina no aigua. Ũguo mũndũ mũgo arĩ ta ndagĩta. Mũndũ mũgo nũ nĩ ndagĩta. Kwa hĩndĩ ĩyo gĩtũigua mũndũ nĩ athiaga gũtahĩkio. Tondũ no tuge chairman kamũigua nĩ mũndũ mũgo. Ũrĩa. No korwo nĩ guka warĩ mũndũ mũgo. Tondũ no matwarane ũguo moke makĩnyitana. Ngĩkorwo kwanyu kwarĩ mũndũ warĩ mũndũ mũgo nĩ gũthiaga ũguo kuonekana ta handũ ũngĩ. Kĩrĩu rĩ mũndũ mũgo nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ngai mũndũ ũrĩa mũhe ũngĩ nĩ Ngai. Ũcio nĩwe. Jimmy ugo horo tũrĩkĩrĩrie. No kũrĩa tũraria. Rĩu nĩ tũkwenda matira kũnyitwo akiugũra nyita atĩ maũndũ atukanyita atĩ maũndũ macio ma kĩndĩ ĩyo tũtigane. Matira tukanyita maũndũ atĩ na hinya. Nĩyo kĩo Ngai rũgendo-inĩ. Ũkanyita maũndũ na hinya ndũkĩra kĩũkĩra ũgũkora. Tondũ akorwo nĩ mũndũ mũgo ũcio rĩ nĩ kwĩmathĩra mathagi. Okay. Rĩu nĩ tũkũkenda gũkĩrĩkĩrĩria na tũmwendere kiumia kĩerũ kĩega na thank you mũno Baratha chairman na mũmemba mwerũ gwĩtwo Ngware na arĩa mũkwenda tũnyitanĩre ũhoro-inĩ wa mwaka ũtũ tũkũgweta ta hau mbere thimũ citũ nĩ 0729
506 0729 506 506 tekera gutuhurira thimu kana utwandikira message kana utwandikira thini wa WhatsApp ningi no utwandikira email info@promittolimited.com info@promittolimited.com ukatutuikia kunyitanira wabici citũ orete mũraciĩ kũrĩa mwena wa Nairobi kũrĩa gwĩtagwo Pension Towers. Karibuni sana, mwitikire tukorwo twi hamwe na inyuĩ. May God bless you. We wish you the very best. Thank you. Thank you, tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwana hamwe na ithuĩ. Tũriga nĩ mwaka mwerũ na maũndũ megũthiĩ makĩagĩraga. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũtuonagia. Ninyi mũtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte na njĩra ya gũtũsupport, kũ-like, gũ-subscribe, gũtwĩtanĩra, mũkĩra arata anyu magatumenya na mũka-like na mũga-subscribe. Nĩkĩo gĩtũmaga tũmũcokerie ngatho rũhingo oro ciothe nĩ tondũ wa wendo ũcio mũtuonagia. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ, nĩ tũrakũhoera ũthereme na ithuĩ tũthereme, maũndũ mathiĩ makĩagĩraga. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ itigĩrĩrwo makonana. Nĩ Jesũ Ngũgakara James Mũmbui wa mbere ya Marigũ, no mbere ya tũrĩkĩtie ndiũ nĩ ũratũhoera nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩwe chairman kana nĩ Njũkĩ? Nĩ Njũkĩ nake naho. Acha. Njũkĩ. Maca nĩ rahota Mũndũ ũmwe ti mbogo. Mũndũ ũmwe ti mbogo. Mũrenda atĩa? Either we kana chairman kamũigua. Atĩrĩ ũrenda atĩa? Hoithia tũrĩkĩrĩrie. Hoithia. Niĩ mahoya maya kũhoithia rita marĩa marĩ ma mbere. Maya nĩ ma mũthemba ũngĩ. Nĩ nguga atĩ nĩ wega mũno nĩ ũguo mũndũ ũgwĩtwo James Kagoni na gũkũ aikarĩte nĩ gwake tondũ nyũmba ĩno nĩ yake. Nyũmba ĩno no wake, tigarĩ mũndũ ũgwĩtwo James Kagoni, nyũmba ĩno ndĩngĩrĩ kuo, ĩkoretwo ĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa James Kagoni. Nĩkĩo nĩ tũkũhoya ngahoya Ngai akĩhumba nyũmba ya thahabu. Thuti ĩno njĩkĩrĩte, thuti ndona ta ĩrĩa wĩ nayo, nguo ndĩna ta ĩrĩa wĩ nayo, no nguo ĩrĩa njakĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Kagoni nĩyo nyũmba na nĩyo ndĩmĩtaga thuti ya thahabu. Nĩ ngũhoya nĩ ũguo twakinyanĩra handũ haha na mũgĩcoka Nairobi mũcoke na njĩra njega na tũhoe mũrimũ wa corona warehetwo nĩ twatige gwĩkĩraga itambaya tondũ mũrimũ ũyũ nĩ watũigĩte na kĩhamu nĩ tuonete kũnina bũrũri witũ wothe na kũrĩa andũ magĩthire nĩ mũrimũ oro ũcio. Ũguo nĩ ngũhoya ngauga James Kagoni macoke rũgendo rwega o ta ũrĩa kũngĩhotekeka na ndĩmũhoere makĩria. Ũguo nĩguo ndahoithia. Nĩ ndĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ wa Ndungo, ndĩĩtaga Justus Njũkĩ wa Ndungo. Mũcoke rũgendo rwega na twakinya hingo ya Jumatano ĩngĩ o ta ĩno tũgacokanĩrĩra ho ũguo tũhana. Twahoya Mwathani atũkinyanĩrie. Mũthiĩ rũgendo rwega na mũthiĩ rũgendo rwega o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Na mũgĩcoka rĩngĩ Jumatano o ta ĩno mũcoke o rũgendo rwega. Ũguo nĩguo ndahoithia niĩ. Nĩ maũndũ mangĩ. Amen. Amen. Baratha ĩyo ĩngĩ finally ĩgathiĩ kũ? Kwa chairman kana kũ? Gũkũ. Gũkũ nĩ gũgĩthiĩ na inyuĩ. Gũkũ kũrĩa gũthiaga gũtuĩka nĩ gũkũ kwanyu kĩanda kana kwa master. Gũkũ. Tukina mĩciĩ gũkũ. Thank you. Ngai akũrathime na gwĩke wega tũrĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wega.